Nikuratika kwata gukodu githomo gya secondary kiajia kurihwo na makirio menye andu a day school matirihaga ona kiria marihaga andu a day school ni mbeca iria cigwaneirio ni BOM na aciari cia irio iria maria me thukuru riu kuratuika andu aria matwara masapraga indo macukuru ri ni makoretwo makihe kejuga pressure kuri arugamiriria mathukuru tondu ni ndarehire irio ni ndarehire stationery ni ndarehire kina ndarutire wira thukuru amutire mwandiha thirikari nayo gakorwo niraga gutuma mbeca cia githomo ona ihenya ria kwagiriire ringi igacererwo muno uturo ni murakiona uri urituhire riu anene a thukuru maikarathi marona atiriri ithuo nigetha tuone mbeca na tuote gukorwo tugitwarithia maundu na mbere ri to thirikari ni irekururia ni irakakahora ri ithuo tukuongerera bithi tukwitia ciari mbia nigetha mone mbeca cia kurugamirira githomo kana maundu mao kuria thukuru riu ndira waigwa ni muciari ugwitio mbeca ri githe ti muciari riu akihotore gukiriha githomo na no igwa ikoretwo gifuri miaka 15 riu ari gukora akiuria atiriri nginya day school no muciari ni ari hangiri thano mwaka imagine na ararihaga 0 ndari kindu ararihaga tukinyete handu ati riu githomo kiria gigutuika free kuringana uria ndona ngatheti ikiandika no githomo giki kia JSS na primary na JSS githomo giki kingi giothe nginya kia university ni maracenjirie nige kurihwo TVET na icio ingi ciothe njirie nige kurihwo TVET na icio ingi ciothe ndeto icio ngidona hana cia President William Ruto akiuga ni akunyihia budget yake ya thabari na ciringi milioni 500 mbeca icio ikuoywo ihuthike guthondeka kwambiriria kiganda kiria thondekaga indo cia guteithiriria ciana iria cie mawathe guthoma araragia hindi aracerete cukuru ya mathomo ma mwanya itagwo Kise iria gukona ciana cina mabataro ma mwanya na arauga mbeca icio ri iria cikuma thini wa wabici yake iria president aneago cia maundu make ihuthike na njira ya gwaka kiganda kiu giokwo kuria Mavoko kithondekaga indo iria ibataragwo ni ciana iria ina mawathe ririkana kwi mawathe matiganite kwi wathe wa maitho nikuo kuona kuigua kwaria guthie na maguru gwikondo na moko he devices mabataraga cirithondekagirwo guku itethiriria ciana icio citu to ni cia bururi uyu guthoma undu ucio ngi governor wa kuria kundu gwetwo Meru nikiaka ni arahagurirwo ni MCA make kwa ihinda reke kahindi ni ka mieri 10 kaide ka mwaka umwe na mieri iganona na ikuma ria kingirire riu muthi niguo kuringana na kiwatho bunge ya Senate kwa mukira mendekithia ma kumuhagura kuma kwi county ya Meru na riu irendekithia ria kumuhagura igukorwo rikiuga ati kana ona Senate ya mukira niguo gucoketwe itua kana ni kamiti gugithondekwo matwarithie mutaratara ucio na mbere haya gatheti ya The Standard ni retotorana ni wega tondu ni manio marandikite rugano ru muthenya wa ira makauga president wa thabari ni athiangite aturaga riera iguru riu maretotora makuga thutha wa rugano rwao guthomwo na no wega ni president ni araoire ikinya ria kunyihia thabari na kunyihanyihia mahuthiro make na ciringi milioni 500 mbeca iria ikuhuthika guthondeka factory iria rithondekaga indo cia guthomithia ciana iria ciena mawathe niguo ni turakigeria kwirwo thabari icio president athiete mabũrũri 38 kuma ingira mwaka muthiru mbeca iria ikihuthirite na nikuri andu nikuri na uhoro mwingi muno ragio nenda-ini cio kinyaniria muthenya wa ira president wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ikugwira birthday yake ya miaka 62 niguo hayo undu ucio ngine ati deputy president Rigathi wa Gachagua ni igwanire na kambuni ya Java Java ririgura kahwa gaitu Java ni yathi yothe irigura kahwa kuma kuri arimi ni wega uguo Kenya hau ni hega ndona deal yo ni gutuma tuone ciringi bilioni 11 na milioni 400 mekwamba kuya kahwa makoni ya ngiri 10 ucio ni mwega muno warutwo ni deputy president Rigathi wa Gachagua uria ucerete kuria bũrũri-inĩ wa Belgium na Germany ni hari ndeto ciake ici ni turitariria kahora tutari na ihenya cioria mwana kĩoyo gwetwo Kinuthia oragire mũirĩtu wa university
kuria Moi Teaching and Referral Eldoret ugwetwo Ivy Wangeshi aguthire mwiritu na ithanwa akimuraga tukumenya ni atia umuthi ndina ageni maita meri ndina mugeni ugwitwo Margaret Ngina Margaret Ngina nitukirikiriria fiu mena medical camp kule mwana wa Gathugu tena rikana ni medical free medical camp kana ni wa PCA wa kule Gathugu ameko makintania na Royal Media ukinyanirio tungata tari na marehi wa urigitani ni tuko tukimenyithio cio ni mundu gwitwo Charles Eldo gwitwo Margaret Ngina no mbere ntuko na Top Care Lands Limited Top Care Lands Limited tuko na idara ya 1.5 twina umemerekia murihire twina guku thini wa studio nawe tuguthie Embu tuko na Deputy Governor wa Embu Kenywa Mogo neguka itha ria twarikia na ageni itha 1.5 ugikona ndukwenda gutira mwiroreri namba itu SMS haha ni 22488 nigwo asante Nega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ rĩrĩ thirikari ihotorete kũiyũkia mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ ma mũingĩ na andũ kĩũmbe mũgarũ na watho. President William Ruto arauga arĩa mahutĩtio nĩ macira maya magwĩkĩrwo mathabu ma thogora wa mĩgũnda ĩyo nĩguo mamĩrĩhĩre ũrĩa kũremwo ethe njĩra cia kwehera. President nĩ akomithĩtie ungumania thogora-inĩ ya mĩgũnda ta ũrĩa Karo Kĩnyugo Mwaura aratarĩria. Hindi ya kurugoria ngari iria cirehuthikaga wabici-inĩ cia gĩthomo, President William Ruto ari ceceni-inĩ ya guthomithia arutani a ciana iria cirĩ na wathe KISE nĩ akomithĩtie ciĩko cia ungumania thogora-inĩ ya mĩgũnda iria cirehete itu rĩa kĩeha thutha wa andũ kũhamũrithio cikaro-inĩ ciao. We have challenges of land all over the country and we are trying to align. We're trying what we must get rid of in the whole of this is impunity. We must get rid of impunity. We cannot allow impunity in Kenya. You know, we all must play by the rules. We are all equal before the law. The people who, using impunity, want to bring fake titles, seek entitlement to what is not theirs, that's not acceptable. President arauga kuri andu megwatĩire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ceceni ĩno ya KISE kuria kubatie gwakwo kĩganda gĩa gũthondeka indo iria ciana irĩ na wathe cibataraga nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo na mĩikarĩre yao. So for the land that is in this institution, I am told some people have built flats around here on land that does not belong to them. So we are going to agree with them. We need the money to go and do the factory, so tutakata hapo watulipe pesa. Market value. Sisi tutaenda labda tuende tutengeneze factory ya kutengeneza devices ya watoto wetu. Tutaongezea ile milioni 500 nimesema tutatoa kutoka budget namna hiyo. So watu yako bwana Karauri waambie sisi hatuna problem. Tutawafanyia evaluation, watuletee pesa, waendelee na maisha yao. Ama kama sivyo mambo tu ni yale. Ona gukiri oguo, President arauga mbere ndaya aria megwatĩire mũgũnda ũcio hamwe na mĩgũnda ĩngĩ kũndũ gũtiganĩte nĩ makũheo kanya ga kuga kana nĩ makũhota kũrĩhĩra mĩgũnda ĩrĩa makĩte kũringana na thogora wa rĩu. Even on the subject that was raised by Sakaja, the county government, the national government should facilitate a process of settlement in a way that is acceptable to the owners of the land and those who are occupying. If they are willing to pay, we should go that direction so that we can create more harmony and be able to take this forward. President augĩte o thutha wa kĩgirĩko na maithori kuoneka kũrĩa aikari hamwe na ahũri biacara mateira mamirioni ma mbeca cikaro ciao cia momorwo mũgũnda-inĩ wa kambuni ya thimiti ya Portland mwena wa Mavoko. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.
Nega muno Karo Kinyugo Mwaura mwaho wa kiama kia Jubilee uria tongoragio ni David Murathe na Jeremiah Kioni wathite munini wa muhiuria wa mucarica bunge-ini ya Flori Mark Mwenje abirie mutaratara wa kuruturura kamiti-ini cia bunge a kiama kiu aria mathamirie wihokeku wao kuri thirikari makirikana kana marikanira mutaratara riu uyu atongoria aya a mwaho uyu ni manyitiriire ati makuhundukira Wanjiru wa Chege kanini kega na mundu o wothe uthukiirwo giturwa kiama-ini giki no araina rwimbo rwa ukumio kuri thirikari airwa Nyambura ni mwariti wa mohoro na ndino horo cio makiria. Itua ria igoti nene mweri-ini wa mugwanja riria riakindirire mwaho wa David Murathe na Jeremiah Kioni ta atongoria a kiama kia Jubilee nirio rihete atongoria ya ucamba wa gutongoria mucemanio wa kamiti ya wathani kiama-ini kiroko kia muthenya wa aramithi kwarira mitaratara ya uria gigukurio. Do not pretend to act on behalf of Jubilee. You will be impersonating another person, or you'll be even acting outside the provisions of our constitution. Sahi, I am the acting chairman of this party. Because chairman amepewa kazi na Ruto. Na kwa dinti ya kupewa hiyo kazi, amesisi kuwa official ya nini? Ya chama. Na mnafikiria Ruto ni mjinga? Akiwapatia kazi si alijua? Si alijua hiyo sheria? Hawa anawamaliza. Mwaho wa Kioni ugite ati aria makoretwo making'ethanira nao aingi ao ni marikitie kwamurwo bodi-ini itiganite thirikari-ini na kuringana na watho matiagirire kunyitirira iturwa o ciothe ciama-ini cia uteti na gukiri uguo matire handu mathabu-ini motongoria wa kiama giki ngoro-ini cia amemba kana watho-ini. They had been promised whatever they were promised on account of managing to wind up Jubilee. But again, to say thank you to all members kwa sababu chama si ya wale walichaguliwa. Chama ni ya wanachama na wanachama are all over the country. Mucemanio-ini uyu kamiti ya wathani yathite uria urakindirirwo ta munini wa muhiuria wa mucarica mwena-ini wa aria nini bunge-ini ya Flori Mark Mwenje ambiriria mubango wa kuruturura kamiti-ini cia bunge andu aria othe mamurirwo ni kwigiritithania na kiama kia Jubilee na riu marainira thirikari rwimbo rwa ukumio. Makiria ma ambunge 19 a kiama giki ni marikitie guthamiria wihokeku wao kuri thirikari. The first agenda business will be to denominate Sabina Chege na Kanini Kega. Hata Kanini hiyo yala alitumwa na Jubilee. You had to come from the party to go to be voted for by the, and you go to represent the interests of your coalition side. The issue of fidelity to political parties is part of what is undergoing is part of what is the agenda of the National Dialogue Committee and SG. I think it is important that some of these matters, as you sit in the committee because you represent us, you bring up these issues. Kioni na Murathe ni mokirire speaker wa bunge ya Flori Moses Wetangula ni gutua ati mubunge wa kwamurwo Wanjiru wa Chege ni muhiuria wa mucarica wa ambunge kiama kia Jubilee. Murathe akiuga ati guku ni kuingirira uramati wa kiama gia uteti tondu giturwa giki kiraikarirwo ni mubunge wa Naikuru taoni mwena wa ithwiro Samuel Arama na tondu ni arikitie gukira na mwena wa thirikari kiama kiagiriire gwetha mundu ungi gitegwathiririo uria kigutabania wa murani uyu. Kiama giki kiugite ati kwa ihinda riria kiraramatagwo ni Kanini Kega na Wanjiru wa Chege makiria ma ciringi milioni 90 ni ciahuthirirwo uria gutagiriire na honge cia uthuthuria na kurua na ungumania ciranyitwo geni cihitane na aria maugumirie utonga wa kiama giki ona gutuika mwaho wa Kanini Kega ni ukanite thitango cia uhuthiri moru wa mbeca cia kiama kia Jubilee. We will have another follow-up meeting next week Tuesday, so that any person mwenye anaweza sema hakuelewa atakuwa na hiyo nafasi.
thutha wa ihũmuka rĩrĩa mwaho wa David Murathe na Jeremiah Kioni wamũkĩrĩte kuma igoti-inĩ ũramati-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee, atongoria aya maroiga atĩ marĩirwo kĩharo gĩa kwambĩrĩria gũtheremia mĩri ya kĩama gĩkĩ nĩguo ĩrũme gũkĩra nginya ũrĩa yarĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2017 na 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega muno Waweru wa Nyambura. Mĩhang'o ya wonjoria thoko-inĩ ya nyama ya Bama kaunti-inĩ ya Nairobi nĩrathararire thutha wa onjoria thoko-inĩ kũrũrũngana makĩregana na kuongererwo kwa marĩhi ma cess thoko-inĩ ĩyo. Mũndũ ũmwe nĩ aragurarire mĩrũrũngano kana mũrũrũngano-inĩ wa onjoria a nyama rĩrĩa abithaa borithi marageragia kũmagiria gũtwara mateta mao wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Nairobi. Onjoria marauga marakorire ibandĩko cingĩrĩro-inĩ cia thoko ĩyo na kũmamenyithia kũrĩ na marĩhi merũ ma cess, ta ũrĩa marĩtwa mohoro ũgwĩtwo Njenga wa Wambui aratarĩria. Nĩ nguraro ciothe iria itũngĩtio mwonjoria ũmwe wa thoko ya nyama ya Bama kaunti ya Nairobi. Hiyo matibabu ya daktari ndio itathibitisha ushahidi. Thutha wa nditimũrano ũhiũ gatagatĩ ka onjoria gũkũ na maabithaa borithi arĩa mathararĩtie mũcemanio. Ũrĩa ũtabanĩtio nĩ magana ma onjoria a thoko ya Bama thutha wa kũiga mĩro na kũrũgamia mĩhang'o o yothe ya wendia kana ũthĩnji wa nyama thoko-inĩ ĩno, makĩregana na kuongererwo gwa cess ya nyama ya ng'ombe, mbũri na ngũrwe. Andũ a Bama nĩ tũkũiguithanĩria atĩ watho ũyũ nĩ ũratũhinyĩrĩria, nĩ tũkũiguithanĩria atĩ watho ũyũ tũtikũũtungatĩra. Nyoniai na moko manyu. Kuna finance bill wamepitisha bila sisi kujua, na wakati tumeenda kuwauliza walituambia hii kitu ilipitishwa lakini waliita public participation. Nataka kuuliza hapa, ni nani alijua kuna public participation ya Bama? Kunae maugĩte mũthĩ wa kana kĩroko makorete ibandĩko mĩrango-inĩ ya thoko ĩno ikĩonania mathogora merũ ma cess iria irĩhagĩrwo ng'ombe, mbũri na ngũrwe na indo itiganĩte iria ciumaga mahiũ-inĩ mau marĩkia gũthĩnjwo. Mũtu no ũrarĩhio, magũrũ no mararĩhio, o ng'ombe ĩyo ĩmwe. Kando nyama no ĩrarĩhio 300. Indo ingĩ ici cingĩ cia ndamitwe na ndũĩ bado no irarĩhio kando. Igoti rĩa ng'ombe nĩ rĩthiĩte igũrũ mũno, tondũ tũrarĩhagio ng'ombe ĩmwe ciringi 150, na rĩu ng'ombe ĩyo yakinya harĩa nja ĩrarĩhio 300, matumbo makongererwo ciringi 70, mũtwe naguo ũkongererwo ciringi 20 na magũrũ 12 makarĩhio ciringi 20. Ng'ombe yothe twamĩtara na ngothi ciringi 50. Ng'ombe yothe ĩroka ciringi 450. Morĩtie thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ makĩrwo makeni matiracokereria thũgũrĩ-inĩ ĩno o nginyagia kĩhonia kĩoneke, na ta mũthĩ wa kana gũtirĩ thũgũrĩ o yothe tabanĩtio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nyihu wa nyama mĩena ĩtiganĩte kaunti ya Nairobi. Twakora gũtirĩ na nyama, bei ĩrĩ igũrũ, na customer iria tũheaga o mũthenya rĩ magũra na bei ya thĩ. Woka wera customer bei ya nyama ukona ni atiga. Due to shortage of meat, wengi wajafungua hoteli zao, alafu kazi pia leo iko chini sana. Tungeomba management ya soko na kanjo waelewane ndio at least nyama ingie kuanzia kesho. Ona rũcio no kemaga gũtũthikĩrĩria tũtigũthĩnja nĩgetha mbeca icio marakĩrogota rĩ ona mathĩnje matwara igoti rĩa kũrĩa. Watho ũyũ waga gũcenjia maugĩte matirĩ na wĩki tiga gũtambĩria Mũkenya thogora wa igũrũ wa nyama, ikĩrĩgĩrĩrwo kwambatĩra thogora mbucĩrĩ-inĩ kuma ciringi 600 o kiro o nginyagia gatagatĩ ga ciringi 700 na 800. Ĩno nĩ ĩmwe ya nduka iria ikoragwo ikĩendia nyama kwa ũingĩ, na tatha ici maraiga atĩ kũngĩihũirie andũ makĩruta nyama no kũringana nao rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩhinga makĩũria hihi thirikari yaga kũingĩrĩra rĩ mũgomo ũyũ ũgũthiĩ nginya rĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya Baba County ya Nairobi, Sagwo Njenga wa Wambui.
Na niwe kama njega wa wambo-ini ndo riboti ya kuningona tabitu kikire tugicokereria ni tuko tukirora ndeto cia kuria mwena wa Meru makire cigi uhoro wa kuhagurwo kwa governor Kawira Mwangaza. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Yumi yageke deine wakiriribi. Mimi huogopa Mungu peke yake. Uji moto na stima. Nyitanira na Honorable Kimani Isong'wa. For the first time, manifesto ya mtu akiingia kwa ofisi kuchaguliwa imekuwa sio kijitabu cha kufanya campaign. Makiunanira Jong'wa na Michael Jeka mena Derito Waihura theine wa Kiriribi. Kiumia tariki 29 wa 10 mwaka uyu thaa 1:30 cia utuku. Nwega muno nundu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ ndereti ya kuhagura governor wa Meru Kawira Mwangaza riu yerekeire bunge-ini ya Senate thutha wa kuhĩtũkio nĩ mũigana wa MCA ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kĩwatho. MCA 59 gatagatĩ ka 69 nĩo marahĩtũkire ndereti ĩno. Amwe atongoria a kĩama kĩa UDA nĩ meranĩire kũrũgama na governor Kawira Mwangaza ũrĩa wacagũrirwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe ĩndĩ ndarĩ ngwatanĩro-inĩ o yothe ya kĩũteti. Gĩkundi kĩa bunge a kaunti ya Meru moritie ateti na atongoria angĩ thirikari-inĩ matikaingĩrĩre kũhagũrwo kwa governor Mwangaza na matigĩre bunge ya Senate wĩra wayo. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. And the governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Thutha wa MCO the 59 arĩa mararĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Meru kũiguithaniria na ndereti ya kuhagũra governor Kawira Mwangaza, atongoria ngathĩ itiganĩte nĩ mambĩrĩirie gũikia mĩhũa thutha wa governor Mwangaza kuhagũrwo thabarĩ ya kerĩ, na rĩu itua rĩa mũthia kana nĩ ekũinũka kana aca rĩrĩ moko-inĩ ma bunge ya Senate. Minister wa utungata kũrĩ mũingĩ Moses Kuria nĩ ũmwe gatagatĩ ka atongoria arĩa meyumĩrĩtie kũrũgama na governor Kawira Mwangaza. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwake rwa X, Kuria augĩte kũhagũrwo kwa governor Mwangaza nĩ njama ya mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Kuria akiuga mũtongoria ũcio areĩra njĩra ya mũmwe ya gũtuĩka mũthamaki wa kĩrĩma nĩ kũgũithia atongoria arĩa angĩ handũ ha gwethera kĩhonia mathĩna marĩa andũ maragerera na marate mwĩhoko o gwakĩa. Mĩario ya Moses Kuria nĩ werarakĩte gĩkundi kĩa bunge kuma Meru arĩa mamũrũkĩte kũmũkũmithia makiuga nĩ araingĩrĩra ũteti wa Meru na marenda atigithio wĩra o rĩo. Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya mpendwa Dr. William Samoei Ruto kumwasisha kasi huyu cabinet secretary kwa sababu ameshindwa kabisa kutuliza. He has failed the integrity test. Ama wewe mwenyewe unajua kile ambacho kimemwangamiza gavana wa Meru ni mdomo wake yeye mwenyewe, na pia wewe unajijua kile ambacho kinakukula ni mdomo wako. Wewe ni nani simame Kawira Mwangaza? Kawira Mwangaza makataliwa na Wameru waliomchagua. Kawira Mwangaza makataliwa na MCAs waliomchagua. Wasaizi ile vita iko vile chairman amesema ni katikati ya senators na MCAs na koti. Na kama uko na kura ya senator, ingia ndani pale upige kura. Abugi amarenda Minister Kuria auburanie mũtongoria ũyũ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya no ũrĩa arekwĩra nĩwe umbĩkĩire governor Mwangaza kĩihũ. If you are not a coward, come out and say so and so is the one who want to be the kingpin. If not,
you are a coward. Who are you to say that you are not respecting what was agreed by the MCAs? Nake gavana wa Kirinyaga uria nowe muikariri giti wa kanjo ya magavana Anne Waiguru oigite ni ararugama na gavana Kawira Mwangaza akimwira no tuno nduma ya ihinda inini iria icingimanaga gugikia. Gavana wa Naikuru Susan Kihika editheirie Kawira uhotani akimwira kurugama nake riria aragerera ihinda iritu. Speaker wa bunge ya Meru Ayub Bundi ari na thikũ igĩrĩ cia kũmenyithia Speaker wa bunge ya Senate Emerson Kingi ciĩgiĩ itua rĩa kũhagũra gavana Mwangaza. Speaker Kingi agĩrĩirwo nĩ gũthagania cikaro cia bunge thĩinĩ wa thikũ 7 gũtemania thitango iria iraiguanĩirwo kũhamũrithia gavana Mwangaza. Bunge ya Senate gũcoka itua kana thitango cia Mwangaza igũthikĩrĩrio nĩ bunge yothe kana kamĩtĩ ya mwanya ya maseneta 11 arĩa magĩrĩirwo gũthikĩrĩria thitango thĩinĩ wa thikũ 10 na gũkinya rivoti yao bunge-inĩ. Hapa Meru County speed yetu ya maendeleo ni 500 kilometers per hour na tunasema ni akaende kabati. Bunge ya Senate no iguanĩre na itua rĩa bunge ya Meru rĩa kũmũhagũra kana ĩteanĩrie thitango iria temanĩirio ta uria yamuhatũrire thutha wa kũhagũrwo rita rĩa mbere mieri 10 mĩhĩtũku. Gavana Kawira Mwangaza ndarĩ araumũkania kuma hagũrwo na egũthiĩ na mbere na wĩra wake nginya rĩrĩa bunge ya Senate ĩgaikia kura kũheana itua rĩa mũthia. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thinacara mohoro mangĩ kwa mokĩra na cihanda thaa 3. Mwarimũ Njago nĩ ndona ũranjĩra ũrendera arutwo othe a thukuru wa Marĩira na kũrĩa guothe mwena ũcio wa Kĩgumo mahinda mega hĩndĩ no mareharĩria gwĩka igeranio cia kĩbũrũri. Mũndũ ũngĩ wanjĩra ũguo nĩ Mwarimũ Kĩmani wa kũrĩa Ngwatanĩro Primary Njoro etagwo rĩu nĩ athire kũndũ gwĩtagwo kana Mwarimũ Kĩmani nĩ athire kũndũ gwĩtagwo Mayuyu Primary School. Gĩthika mũno Mwarimũ Kĩmani, asante sana. Mũndũ ũngĩ wanjĩra nĩ arendera arutwo matiganĩte ndũmĩrĩri ya wendi mwega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nigeria nĩ mũthigari wa traffic na arajĩra atĩrĩrĩ ũnyendera my first born wĩtagwo Jeffrey Amazing Baraza kũrĩa Buki wa Academy Samburu County success ya kĩgeranio gĩake gĩa KCP na akanjĩra ndĩmũgeithĩrie director ũgwĩtwo Mr. Kenyajui na head teacher wĩtwo Meshak na kĩrathi na kĩna mwarimũ wa kĩrathi kĩu wĩtwo Aunt Catherine Karoki cũcũ wao ũgwĩtwo Mama Shiro na wa waki na neighbors zaku ta Mama Mushiri na Mama Jerry Loigo Bon ndemere ni makenaga ni akenaga muno niona ni amendete muno na we na ciria niwe wanjirie no njitagwo ritwa ria lema yandire wanjirie ni ria kuga mundu murathime mundu gwitwo Bida ni kama wake unit gaithika muno mundu gwitwo Joe Modi agaithika mundu gwitwo Giga wa Kenya tena wajira kugeithirie Peter Gatho gwari kule Kaimos Hotel hara Nyamakima na ke mundu gwitwo Suzi wa Favorite Magazine akaja nyendere arutwo ageithie ko primary school ni Suzi wa Favorite Magazine arutwo othe arĩa mureka na ni kure rathomeire Gemo Primary na kure kuge guothe bũrũri-inĩ wa Kenya harĩa hothe muri ni turamwendera mahinda mega mũthĩ mwikari hasa mushaka mabirie kigeranio kyanyu gĩa KCP na KPSEA wiki yokete. Nĩngũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ mũndũ gwĩtwo na no ndatumĩrwo nĩ mwĩcegi wa kũrĩa Kĩũra ranjĩra njĩre heane macakaya kana kwa ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya kwa Nduta wa Moha hakuhĩ na harĩa gĩthĩki ya mũtu harĩa Hagacaũ na kanjĩra atĩ nĩ matigĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Felista wa Ngari wa Mwangi kana wa Sabina na agagĩthikwo mũthenya wake arĩ kũrĩa mwena wa Gĩthima mwena wa Murang'a. No ndĩthi na mbere na kũmĩrĩria family ya my boss gwĩtwo Patrick Rukwaro ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkiumagaria baba wa Steven kũrĩa mwena wa Gobet kũrĩa mwena wa Laikipia. No ngĩrĩkĩrĩria ndona ithe wa Muthoni wa nyandĩkĩra message we harĩa Kilele Mall kama wa Kimari ũranjĩra maũndũ no marathiĩ wega mũno kũrĩa kĩama kĩa mwena wa Kiambu sub county. Mũndũ gwĩtwo Mathenge wa Kabiru wa Sola igĩthika mũno na maceria wa Amazing harĩa Kombo Munyiri Gĩkomba geithika mũno Kamau. Oye hena ndagĩka igĩrĩ cia kwithatũ andũ maigana na nĩgetha tũcoka tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Haya sawa kwĩna andũ maraja mĩtaro kana gũthambia mĩtaro harĩa City Stadium na andũ acio nĩ wĩra mahetwo nĩ county na mena mũtugo mũru mũno wa kũrĩhia hawkers atĩ tondũ nĩ maratheria mĩtaro hau rĩ na we wĩhũka woka ũkĩendia tũindo twaku rĩ makarĩhia hawkers. Mũndũ ũragĩrĩirwo kũrĩhia mũndũ ũrĩa ũngĩ noga mũndũ ũroya mbeca cia igoti na nĩwe thirikari. Haya mũndũ gwĩtwo Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre ona niĩ ndinanyita o tawe ũhoro ũcio twaigua wa kũrĩa Bama Mũkũrino waria hoiga ũhoro wa magũrũ ma ng'ombe ũrĩa mararĩhio
Todo Sanixon Borwadugire arauga mukurino ucio uratetera onjori a Bama ni ahingica ni kuga maguru 12 ma ng'ombe imwe mararihio goro. Ona ni no ndaigua ndatukanirwo ni horo ucio o tawe Sanixon Borwadugire ni maguru maratarwo ni maigana makarihirwo mbeca ciao ndicio cikire ng'ombe ithatu maguru 12 o ni ng'ombe ithatu. Haya mundu ucio ngi ni MC Makobe wa Kiambu ne geithia rageithania na aroria ne gathitire kwiraragia horo wa Jesus ni standard ne the standard ya muthenya wa ira. Wa beni kuma marafake mocio arauga ndari na uru no thayo naguo na ni wega uguo. Na ya muico ni ngoda kuhe pore jambe gwitwo Baria Ken Baria wa Cactus Properties ni atigetwo ni fafa wao. Aya ni andu ngumenya muno ni akuria girigiri. Pole sana Kenneth Baria CEO Cactus Properties ni gutigwo ni fafa wanyu Richard Baria wa Bogo uri ukahurukio mweri 3 Friday gwake Turasha Kiveferi Nyandarua County. Niguo nari wega ukinya hau. Niguo na niguo nari wega tuikerie tugacokererie na mari magathitini. Asante. Good morning. Yes! Goko twapkia twahitire ha uhoro wa zogorare kamoche reka nyamukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only giri 395 peke yake goko tore Joska Kagudo Road mugondo tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okea tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe na kuojuja turengete thogora kinyagia 495,000 only. Na cici ciothe ni title cia mugundo uyu tucerera Roiro Town Greek Towers Fast Floor kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Hello. Habari yako Susan? Mkuu sana. Na kupigia simu kutoka Jipange na View sasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are a winner of 500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing *487*3#. Play with as low as 50 shillings. A beautiful lady like you, the fatigo is dressed. Anyway, figure you taken, negia kugorira one for the road. Kiuria nerarire na ndego mapesa na aramwira atigane nani. We nama. Ndagire gutweria no wakunyirite mateka. No thuthuria wako karinge higa. Haya, good. Tuthie ngathĩti-inĩ kama na twajie na Daily Nation. Good. Riu ke duta karamu gako haha. Yes. Nigetha tukigwa rera atwira. Niguo. Githomo kia secondary gitari kia marihire. Kirorete guthira. Kiri kiuria kirorio tondu thutha kahinda ka miaka 15 kumaria president Kibaki arutirie gwathana bururi-ri kiria eranire bururi-ini wa Kenya ni githomo gitari na marihi ya primary na secondary. Na wega wa Moi wa Kibaki ahuruke thayo ni ahingagia mothe mari atwireire. Angira aturie tuguthoma free na ni man twathoma free miaka 15 riu ni kuritohire o ati kuratuika mwarimu ni akwajia kurihia githomo nigetha one mbeca cia gutwarithia na mbere maundu ma thukuru. Todo teneri murutwo no rajitwara areguragira wa day school no irio tu cia muthenya cia thaa mugwanja riu thaici kuri andu metagwo suppliers marutite wira na mathukuru ma muingi
thirikari nayo nĩ yagondereire gũtũmaga mbeca ici rĩu supplier matũrĩte maumĩte mwarimũ thutha mwarimũ mũnene makĩmwĩra atĩrĩrĩ ũgatũrĩ harĩ mbia citũ ũngĩthiĩ page 4 arimũ nĩ maracokanĩrĩire nĩ marĩ kĩama gĩtagwo Kesha Kenya Secondary Schools Heads Association ani arutani anene a mathukuru ma secondary bũrũri-inĩ na marendekithia nĩ mekuongerera mbeca mũciari nĩ ekũgwa mondo arute mbeca nigetha iteithĩrĩrie gũtwarithia na mbere maũndũ ma gĩthomo tondũ ũtũũro nĩ mũritũ thirikari nĩ ĩceragĩrwo gũtũma mbeca na thukuru nĩ irendwo cithiĩ na mbere nĩguo rĩu harĩa na thĩna rĩ Kamau rĩ umenyete nĩ maraiga atĩrĩrĩ arimũ maraiga atĩrĩrĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ wongererekete na makaremwo nĩ kũrĩha andũ arĩa masupplyaga indo ici cia irio rĩu maremwo nĩ kũrĩha rĩ makaiga metĩkĩrio mongerere mbeca nĩgetha mate kũrĩha arĩa na thirikari ikaremwo nĩ gũtũma mbeca iria iratũmaga rĩu makanyitana one mbeca ona minister ũgwĩtwo Ezekiel Machogu nĩ aretĩkĩrire atĩ ona thirikari nĩ neanaga mbeca nini rĩu tiga gũcererwo nginya cikorwo ciĩ nini citiganaga ikanyiha na igacererwo principals a mathukuru marauga atĩrĩrĩ ministry ya gĩthomo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩmaita ministry ya gĩthomo nĩyo ĩramaita tondũ nĩyo ĩcerithagĩria mbeca tondũ ministry yagĩrĩirwo ĩoe mbeca treasury ĩmanengere rĩrĩa ministry yacererwo gwĩtia mbeca mwarimũ akaga mbeca gũkaritũha kũrĩa mathukuru-inĩ rĩu tũrakĩroha atĩrĩrĩ thukuru iria cigũtigwo cia free no anga thukuru cia primary na cia junior secondary gĩthomo gĩkĩ kĩngĩ gĩothe nginya kĩa university nĩ mũkũrĩha wambe ũrore atĩrĩrĩ Kamau taru mbeca iria iheanagwo cia kũrĩha gĩthomo rĩ taru mwaka wa 2022 na 2023 rĩ thirikari ĩrarutĩte budget ya ciringi bilioni 64 nona hau rĩ handĩkĩtwo na gwatuĩka o mũrutwo wothe aratarĩrwo ciringi ngiri 22 iria arimũ arutani maraiga nĩ tũbeca tũnini mũno Kamau atĩ korwo thirikari nĩenda kũrĩhĩra arutwo othe rĩ ĩngĩraheana 82 billion no ĩheanaga 64 koguo gakorwo na deficit ya more than 20 billion nĩ nini igacoka igacererwo igatuĩka ruo kuri mwalimu cukuru nona hena deficit ya 17 billion rugo atika arutwo 794 matikuona matingĩrĩhwo ona matikũrĩhĩrwo rĩu ha hena gathĩna Kamau haya hĩndĩ ĩyo hau hena thĩna rĩ page 5 rĩ abunge arĩa matungatire tamu igĩrĩ rĩ marauga mongererwo pension yao makinyĩrio ciringi 100 o mũndũ tondũ kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũtungatĩte bunge kuma 1984 mwaka wa 1984 nginya kĩhinda kĩa nginya mwaka wa 2001 aheagwo ngiri 30 kwa mweri ya mũbunge mũndũ ũhũrĩte tamu igĩrĩ mũndũ ũhũrĩte tamu igĩrĩ aneagwo ngiri 33 rĩu mũbunge ũretwo Waluke ũyũ warĩ na cira mĩkwĩku aroka na rĩendekithia atĩ mũndũ acabu tamu igĩrĩ ahotwo kana eherera akaheagwo o mweri mbeca citũ arĩhio igoti ciringi ngiri 100 marĩa riu atĩrĩ nĩ treasury kwĩtũkĩra PS Chris Kipto forget tũtirĩ na mbia icio acio nĩ arĩa macavĩte tene arĩa macavĩte rita rĩrĩ tondũ nĩ macokire makĩongerera rĩngĩ maheo ngiri 125 tiguo nĩ hau ndona atĩrĩrĩ what the law says about MP's pension at a glance. The monthly pension in shillings lawmakers who serve for 2 years are entitled to kiwatho. No rwere mathiĩkĩte ambunge gatagatĩ ka 1984 nginya 2001 rĩ rĩrĩa matiahotete gwĩtetera mongererwo mũcara nĩ ũcio marigwo makĩheo ngiri 33 na kũratuĩka atĩrĩrĩ a bank slip tabled by Waluke shows that the lowest pension paid to a former MP who served 2 terms until 2002 is 7,800. Icio nĩ njiganu ngiri mũgwanja atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũmbunge rĩ ĩtwarie ma nĩ arĩhagwo mũcara MP githĩ ndarĩhagwo mũcara na marĩhagwo wega mũno piũ ithĩ ndagĩbangĩra na mũcara wake ona ndĩroria atĩrĩrĩ warĩkia tamu ici igĩrĩ ciaku ndũinũke yes kana na gĩtĩ kĩa MP rĩ haya wagũire nĩkĩ wagire gũthurwa gatatũ nĩkĩ tondũ rĩngĩ ndwacabire andũ aku wega tamu icio igĩrĩ magĩkũrega ũracoka gũtũrehera mũrigo wa tũkũrĩhe mbeca ingĩ nĩkĩ na nĩ warĩhagwo mũcara hĩndĩ ĩrĩa warĩ MP na MP ti mũndũ wa kwandĩkwo wĩra nĩ gũthurwo nĩ gũthurwo koguo nĩ mĩaka ĩrĩa wathurwo wa wĩbange no na watho nĩ ũrakiuga nĩ mahotire kwamend watho na makĩheo kanyamũ na tondũ nĩo mahĩtũkagia watho rĩ ona nĩ mahĩtũkie merĩhe milioni ĩtio mahĩtũkagia na tũrakĩrwo ũyũ nĩ mũrigo ũngĩ mũgũkuithio a Kenya na mũingĩ nĩ ũkwendwo ũmenye kũrĩa ũrahinyĩrĩrio ona inyuĩ mũkaregaga mũkĩhinyĩrĩrio wona rĩu ningĩ watho ũyũ ũngĩhĩtio hĩtũkio no treasury nĩ ĩrarega milioni 100 ya ite ũmwe
mwaka cirethia kuri handu acio. But you see what the current law states that governs pension for MPs stipulates that only lawmakers who serve for 2 terms or more are entitled to a monthly pension of at least 125,000 for the rest of their lives. Ta imagine mo bunge mwa muthura witikire andu anioge muno. Athurwo mathie bunge mathondekire watho wa pension makiuga ona ngomo ne go serve term igire guthi na iguru arihego mushara wa ciringi 125 nginya agakua. No aigua bira riu ri mundu uretwo mubunge ri andu aya Njoroge wa Githinji gutire hindi maragia maria maratuhutia no maundu maria maramahutia ma mishara ya ma pension ciao maragio ndagika na nuthu na makahitukio no reke tukehe muingi gutire undu tocio ni tuthie page 6 page 6 ira ni kurari no horo kuria kwa Jubilee maracirire muno na matua maria marahitukirio nyumba yo ri mahota kuhutia Wanjiru wa Chege giti giake gia kunominatwo na mubunge wa bunge Afrika irathiro kanini kega giti kiria ona kia nominatetwo courtesy of Jubilee. Kuratuika andu aria mareganite na mwahu wa Jeremiah Kioni thini wa Jubilee na ni abunge mubunge urona haha etagwo Mark Mwenje ni Mark kane David ni Mark Mwenje ni arerirwo oe musharicha utonye thini wa bungeo thini wa kamite mundu wothe wa Jubilee we kamite na ni areganire na kiama onekanaga akina ndana wawe roigite ruboro ukumio rwa thirikari mundu ucio umucomore kamite-ine purge eretwo purge ni kurutururwo ucomorwo kamite-ine na mundu agucegio na shati one uma ona kunyitirwo hajo haha muci weto iguru te ukinyathi ukero ndurenda kago kamite-ine riu ni ndireyuria atiriri kamwe na ndero kioma kia Jubilee na ngarora ODM na yoria reke ri ODM gutira ndoe mathiete mwena wa thirikari noga ya mahororire we mahuri oga mafaini eneguo mahuri mafaini aya marenda kumeheria ya ni kweheria na nirajirie Jubilee na ena abunge aguthurwo 28 au tikange ni akwamurwo 2023 21 mara support ya meherete mara support mwana thirikari ruwa acio 21 ri nio Mwenje areriro amarute kamite-ine kamite iria ciothe mari mundu akorwo ndikane kuri kiugo committeeless akorwo ndari handu ni committee icio nici hea abunge ya bia neguo na taruge turwa ukikana mundu ni minority kana ni majority ni ukana trappings of power na ni privileges nyingi muno turugamia ho hanini riu ucoke ujire na unacoka marahi tuke maraiga atiriri ni mekwenje mutaratara wa gutigirira ni ma denominate Kudenominate ni kugariri ni meheria Wanjiru wa Chege eta mubunge wa kwamurwo na mundu gitoka nini kega marete abunge akwamurwo ni undu wa kuregenyuka. Haya page 12 ni abunge agikuyu guku Nairobi kana aria makwiriria Nairobi ni maracemanitie muthenya wa ira matongoretio ni Mheshimiwa Amos Mwago mubunge wa Starehe kuria CBD ikoragwo ndio na nginya gakuya neguo ani matukanite to Nairobi ndio na nginya Mheshimiwa Kiunjure ni matukanu ni abunge Mount Kenya ndio na nginya mubunge wa Kiambu gwitu nona hahorona uria nona hahorona gakuya icio ngitagwo ithaka wa mashua no muno hau ucio thutha wa Mwago ucio ni murata witu Simon ucio ni mubunge Simon King'ara wa King'ara yes hena Buruka Hangara wa Rari hena Mwangi Kiunjuri hena Kihungi wa Mai hena Major Donk wa kuria Embakasi ndona Kihungi wa Mai haha ni wamuona haha ndamuona ni wa Kangima hena Engineer Kirago wa Limuru Mheshimiwa Engineer Kirago wa Limuru hau na Mark Mwenje na murata waku Mugo Mwago murata waku Mwago no yugine Koiburi George Koiburi wa Juja uyu we thutha wa Mheshimiwa Kihungi marikanĩtie nĩma nĩwe ndikonete wega andũ aya othe tiga ũyũ wa Kiambu rĩ aya othe ndĩmoĩ tiga Mashua wa Kiambu ũcio no itoĩ aya angĩ othe ndĩmoĩ na Major Donk rĩu maraugire atĩrĩrĩ hawkers matikeherio taũni-inĩ Sakaja marerire county government ya Nairobi abunge agĩkũyũ ndũkagerie gũtwehereria hawkers Nairobi gũtirĩ mũgũnda hawking nĩguo mũgũnda witũ Nairobi gũtirĩ magwo kahũa mbembe mboco waru kana ikwa
Nairobi kuri magwo biashara. Yes. Koguo huko yo akirwo ni ekwehera Nairobi ri onio kuria eguthie. Nawe gavana wa Nairobi Sakaja uririkane hukazia nio maguthurire. Na hukazia matire na kungi mangeruta mugate wao niguo rerio ne gakuya. Ndana ugari ngina no gucokera hanga igatire Kamau. Nairobi ri ni mugunda mahiga niguo. Gutigwa kwa gwakitwo. Na ni kuthi othe tukaga. Kekio ya Nairobi ri yagirwo ni kurio ni huka. Mundu wina nduka mundu wothe nginya ona ithi turiagirwo Nairobi iyo ona mundu wothe mukenya niagire kurira keki yake Nairobi no ni itu ni Sakaja athondeke Nairobi in such a way that everyone will benefit no gukaigwe mundu mwetara ikioja tatari party ya Nairobi. Mwago arerire Sakaja we Sakaja we andũ anio maguthura. Yes andũ aya ne ahuri biashara otari angi ukimaigatari umonie kuria meguthie. Yes, uraigwa ramera tia ogwo wa jokera rigena githungu. Sakaja should remember that majority of Nairobi voters are hustlers. Ni andũ akwihangira hustler ni kigoto giki ni ketuge agiginyani ni kugiginyana ni andũ agucaria ni andũ ariri maroka rucini mundu oe no arinuka na gya kuria hwaini na andũ aya aingi yao maragira ruthimiro turaria na Nairobi guti handu mundu angihanda nyeni kana mboga. Tareke turigithanie picha page 25 ya uhoro uyu wa hawkers tikana na tukota tuciana ciere page 25 he bicha igenda turigithanie ndina uria Nairobi kurarira thutha wa Sakaja governor kuigata hawkers. Page 25 tuone farafara ya Tom Mboya Street goko ne Tom Mboya Street uguo niguo kurahanaga muthenya wa ira thutha wa hawkers kurutororwo. So mwiroreri na mundu ukaga sorry mundu ukaga Nairobi he tofauti urona Nairobi ni gwathera na andu ni marahota guthie batiriri huka uri urerorera haha ri arona ici ni mbeca irahituka nwanyita huka uri urahitukira haha arona ino ni mieke ya kiwira na mieke ya kwendia kanyamu karia imanako irahitukira haha nake Senator Governor wa Nairobi arona Nairobi ikarite uri yagire guikara koguo tungirora twita huka tukwena twahinyiririo tungirora twita muonjoria wa nduka ici cia ku Nairobi ekuona no nai ikenda kwira andu aya tondu niyo indori Nairobi igiaga mbeca ni andu indo iria cigeragira guku itiguo na indo iria cigeragira guku ri ni andu tondu andu anio maguraga indo iriku indo icio. So this is a very very tough situation na ndi mwenda no atuma ndeciria horo wa bica yo muno atuma ndeciria na njira ndikiru ndona atiriri huka arora aya makihituka ri arona mbia ikiura na ke thirikari arora makihituka ri irona andu amena nduka nikota kumarihia mbeca njega. Aya tereke twike riri na ujetekerie ka public participation kanini goko Nairobi andu a Nairobi na ndio ni maratwirorera o niguo Tom Mboya Street erari muthenya wa ira thutha wa Governor Sakaja kurutorora hawkers mugenda guikare yo uwe muri andu a Nairobi kana mwisawa na uria gukoragwo rira tukiinuka tuthia tukiguraga indo kuma kwi hawkers. That's a very good question. Kiuria ndona njuria ni megutucokeria ona onjira yothe gota gutukinyiria ndumiriri yaku no twende kuigua na no igua abunge ya Mount Kenya ni mararire Sakaja ndugatuingatire andu Nairobi ithuothe reke tugunike na Nairobi matari na kuria meguthie. Yes, ndakamarute amonie meguthie ku. Page 14. Yes please. Page 14 governor wa kuria Meru ni arahagũrio rita rĩa keri. That one is now andu at least ni kumaririkania turamarikania ni moya tika kawira Mwangaza ni muhagũre ta governor wa kuria gundu gwitagwo Meru no ni ndu wa kiwatho na mitaratara ya kiwatho wahagũrwo ni bunge yaku ya county assembly ri utwaragwo gwa senate igatu itua riaku kuongerema kuu ningi no uthi igoti-ini. Speaker wa bunge ya county aheagwo thikũ igĩrĩ atware marũa macio kwĩ speaker wa bunge ya senate koguo thikũ icio igĩrĩ irathira ũmũthĩ koguo by the end of business today no nginya speaker wa Meru county atumire speaker wa bunge ya senate ĩrĩa ĩtagwo Amason Kingi ũmũthĩ amũtumire marũa ma mendekithia ma ajumbe a bunge ya county ya Meru ma kũhagũra Kawira Mwangaza nigetha rĩu bunge ya senate ĩikare thĩ yone kana egucirithio ni bunge yothe nio plenary kana egucirithio ni committee ya andu 11 select committee
nigetha agagitetere thitango cia thitangeirwo rita ria keri ririkana mieri 10 mithiru ni ahaguritwo riu ninge ni wahagurwo ringi Tegura watho uraiga if a majority of the county delegates in the Senate vote to uphold the impeachment charge, the governor ceases to hold office. That's how powerful Senate is. Senators aige magitua itua ati ajubi a Meru ni marekire wega kuhagura governor atiri udungi governor no kwera ru deputy ni wokoya kana githurano ni deputy woyaga gutikorwo na githurano kia governor deputy ni woyaga no meherire ri speaker oe thiko naite gwiko githurano but now hena kaundu kega ka Senate no nginya yambe thuthurie itari raidia gwikia kura ri no nginya maundu ma mothe Kawira Mwangaza aritangirwo mathuthurio wega na makoro mena uma na makona kindu gitagwa substance yes na gravitas yes atitikindo ndungiuka atondo ni makomena makurehe Senate ete uthurukwo no nginya Senate yambe thikiririe ingithikiriria if the Senate decide to do it as a committee then the whole house should be tried by all senators. If the Senate committee finds the claims are unsubstantiated, that will be the end of the proceedings. Toginya aikirio kura. Igwa senator mwene atuete itua. Senator wa Nandi, Samson Cheraragei. Ona thitago starehetwo mbere yake. Already ni atuete itua. Akauga it is high time she takes a back seat. Ona gutwira mundu ona tamuiguite. That is very wrong. Yeah. Atene hidare ya governor Kawira Mwangaza ehere ate for sanity of Meru County. Yani when warareherwo cira ona nduthikiriirie ona nduiguite thitango ne iriko na tiari ni utuite itua mundu cio ehere. Araiga atiriri mundu gwicoceraragia araiga atiriri hindi ria Kawira Mwangaza ararehetwo mbere ya Senate last time ri ni anotire ati ena attitude, her behavior and attitude is wanting. Ni amutarire acenjie tuthie page 28 no ni ndwagirwo gutwira mundu itua tamuiguite itiguo ya kihoto kirauga atiriri thikiriria mundu muthomere thitango reketetere ucoke utue itua no ndungitue itua tari urathikiriria mundu page 20k page 28 ni kuna ndona hena ndeka ithano na no tukeria cia Nyandarua tondu ni nyandike page 28. Page 28, revival of potato coal plant gives farmers hope. Ni ndeto cia Nyandarua ciandikitwo kwa andu na ngithoma cia Nyandarua. Anyway, when Nyeri, Kiambu, Muranga discuss tea and coffee. Hidira kule Kiambu, Muranga na Nyeri marariririo horo wa kahua na mashani. Nyandarua will be proud to discuss potato as its cash crop. Ithuĩ tũrĩ andũ a Nyandarua nĩ tũgwĩtĩĩra na gũkenerera waru citũ ciĩta kĩhumo kĩa ũtonga witũ kana kitega uchumi. Tinie ndoiga mĩario yario nĩ chairperson wa Oruraragwai Cooperative Society Mwangi wa Kanina. Kũrĩa Mũrũngarũrĩ. Oruraragwai Cooperative kwa Nyandarua kũrĩa Mũrũngarũrĩ. Na ngethia mũkulima wa Mũrũngarũrĩ. He kĩganda gĩakirwo na gĩkĩhũthĩra milioni 40 10 years ago. Kiganda kiu riu ni kirenda kuriukio nigetha kioyage waru iria turarima Nyandarua na no kiige waru ginya mwaka mugima itari yathuka riu kiganda kiu ni kiretherwo tuthendi tondu ni kiriga gutonywo na gukigerwo ngero kuu niguo ndona ngathiti guthukangie ni gigubatara tubeca milioni 20 na tondu Jumatatu tugakorwo na governor Kierie Badilisha ri ngai atukinyeria ni ngakimwira kana ni ngamuri handu-ini handu aya atwethere milioni citwendi kiganda giki gicoke wira nigetha twarima waru citu njoroge ri tukona gwa kuiga ithe ndiona ni muretheirwo thoko ya kahua na ithuĩ waru citu ri tuige tondu thina umwe ukoragwo Nyandarua kuringana na muthuri uyu tulimaga twatagirira mbura riu ona mbura ura ri ithuothe tuhandaga waru mwakora mwina waru nyingi nginya ukira irabatarikana gukagia kindu kiretwo glad korwo tutire magana mbura ri we no urime waru nie ni meminji ucio ngarime mboga ucio ngarime kina iko turima na irrigation no ruto twetagira mbura yuraga tukaroka mugunda rucine ithuothe kuma rugongo nginya kianda tukahanda irio muthemba umwe ndona weherera ndeto icio ni sawa tikweherera ndeherera no ni ndeto ciguteithia andu a Nyandarua muno wona kiganda ta kiu kia kirwo indo iria kirabatara
nigetha ona ithio twekire mbeca muhuko Kiambu makĩaria ũhoro wa macani na kahũa Murang'a makĩaria ũhoro wa macani na kahũa Nyeri makĩaria ũhoro wa macani na kahũa Nyandarua tũrĩaragia na kayũ kanene na tũgetĩra waru citũ ati cash crop ya Nyandarua ni waru ni kiu tũrĩmaga ni waru ni waru yes ni waru koguo ndire expect mũmbunge wa kuma Nyandarua aria cia kahũa acha cio itimũkonie mucemanio wa munada na ndũrĩ ng'ombe rĩ wagira ki basi ithuĩ nĩ waru iria minji mboga unaona horticulture na karati icio nĩcio ithuĩ citũ niguo ithuĩ kahũa tũtikoĩ in fact kahũa ndĩkonagira rĩrĩ ndakinya harĩa hajenga wa Karume warikia macani nĩ ukaingira kahũa harĩa shamba ya wa Karume hau niho nyonagira kahũa actually kahũa kanjirie ngorongo rĩu gũcoka na gũkũ waituka ngorongo na kũu nĩ macani koguo niĩ cia kahũa ndiciũĩ acha haya ni sawa kaĩ ndi sawa Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni do ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 1500. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Wa dial *487*3# nilicheza mara 3 na nimewin. Ushinde na bio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Kansa ti twiro ria gikuo no utorie kansa twaitua ria gutuika mutorania na ndugatuike wa kuhinyiririka twaitua ria guthurima gwogima wa mwire waku kaingi ria wega no rumirire utari wa ndagitari no twaitua ria gutorania ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services ni tugwiciragia Thibitari wa PCEA Gathugu Medical Center nikaheana urigiti utari marihi muthenya wa gatano tariki 27 wa 10 mwaka uyu kiharo-ini kia PCEA Gathugu Church Komothai mwena wa Githunguri kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Oroho nĩ gũkaheanwo ithimi cia kansa ya prostate, njĩra ya ũciari, nyondo na mahũri, gũteng'era gwa thakame, sukari na gĩthimi kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Ũrigiti ũyũ ũtarĩ marĩhi ũrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services. Gwĩka atĩa niĩ rĩu gwĩka atĩa ndagĩka ĩrĩa niĩ ndona Pragi ũguo karemwo nĩ kwĩnyita. Niĩ ndĩharĩirie kũmaũmbũrĩra no Pragi ndĩrenda ciana cimenye ma tũgũtũra tũmahithĩte nginya rĩ. Ona niĩ ndĩrenda kũmũhitha ma. Aya nĩ athaka mũno me hamwe. Atĩ hamwe Ranbill nĩ atĩkĩrĩte arege nĩkĩ? Atirere yes kama nĩ ndamũkĩra thimũ ya bata mũno kuma kũrĩ nyoka wa Nyamakĩma nĩ andũ aya biashara hĩndĩ amona hake arendekithia atirĩrĩ hawkers maheo cocoro nona tũrĩni macoke maheo mathaa mehere nja wa nduka cia Nairobi maheo cocoro na maheo mathaa ucoke Nairobi governor angĩhota rĩ ametue 24 hour economy such that hoka no endie utuko mathaa fulani na ke mwene nduka agoka muthenya mathaa fulani eri nĩ gwetha maretha mwene nduka nĩ gwetha na hoka nĩ gwetha aretha hagie na amicable solution yagĩkorwo win-win I agree na ndaigua nyoka bia gĩcira wega
na no nyende kuona andu anya makimare amena matuka na representatives a hawkers make debate na mundu mwa wa county hau nigetha tuiguane tukorwo na andu a biashara ene andu eri aduka representative eri a hawkers na mundu mwa wa county na mutangathi thina ukagira riri Kamau waruta hawkers o matware kunduri na gotiku andu aria maraima no ndu ngimathia maguru Nairobi nacio nio aguri aria mathia stage ni cia matatu nake acio nio aguri kuma kwi hawkers muno riu gakora mundu ndangehota gucoka na thutha kana njira ria tageraga akiinuka nikio onaga kwina andu ni hawkers makao magitaima andu maraima wira ko kaingi rasha wekoragwo ithaa ria thaa 10 nginya thaa 4 cia utuku atiriri governor arenda town yake ithere hoka arethera mwana wake mutu mwene nduka arenda nake atigirwo arethera mwana wake mutu correct tuguikarania turenda mutu tuguikarania atia the problems are the same ithuĩ turenda kindu gĩa kuria hwaini gĩa kuinukia hwaini haya gwendekithĩtie kũgĩa ndereti no nĩ sawa tuthie the standard atiri handu turarega ũguo nĩ turacaria no kuongerera turongerera nyama kiurauga no na what you have said turongerera rĩrĩ turakiongerera my ideas nigetha ona hĩndĩ megũtio gũikara thĩ rĩ mongerere kuongerereke kwa ndandũrwo njĩra ya meciria haya president William Ruto ngathĩti iretwo tora muno muthenya wa ira thutha wa ngathĩti ĩno kwaria ũhoro wa ati atuĩkire president wa thabarĩ rĩ egwĩtwo tora muno tondu ira president araugire nĩ akũnyihia thabarĩ icio nigetha asave ciringi milioni 500 iria ti kũheo tũkũheo cigũthiĩ gũthondeka kĩganda kĩrĩa gĩrĩthondekaga indo cia kũhũthĩrwo nĩ ciana citũ iria cikona mabataro ma mwanya igĩthoma kĩganda kĩu gĩgwakwo kũrĩa Mavoko kĩrutage indo cia gũteithia ciana iria ciĩ mawathe wathe wa kũigua wathe wa moko wathe wa gũthiĩ na magũrũ wathe wa kuona na maitho mathondekerwo indo icio no ogo iga ni mareto tora maraiga a day after our special report no yes tigwe totora riu ora na ithu tugaga twirũĩ na nĩ twaigua ũndũ na weke kare no ega anyway let's give credit where it's due give the devil his due oyo ucio wira warutwo nĩ ngathĩti ya the standard Boniface Gĩkandi nĩ nyuma ruta wira ucio nginya president auga nĩ akũrenga budget yake na milioni 500 hau mwe mbere take to the page 4 if you don't mind yes ira kurare birthday page 4 o president ndari ho ni kuregera aregirwo ni andu on his behalf aya ndeiga ati arari guku acha ndarari guku araririe na thimu kurekirwo birthday etahana ya miaka 62 ya president wa kana Uhuru wa Kenyatta sherehe irari nyingi muno kuria Jubilee headquarters kuria kwao Gatodo South kuria gwakirwo thoko ya shilingi milioni 312 atumia marumirete muno na mahua na gikeno na koina na gucokeria Uhuru ngatho ni kumakira thoko ya Gatodo kurari ukungwiri kuria Nyeri Thika Road Githunguri kwanyu Keno Githurai Murang'a town o nginya kuria Moro koguo tha ndio marakungwira Uhuru wa Kenyatta na kumucokeria ngatho ni undu wa miaka 10 iyo agitongoria bururi uyu president ugirathire Gatodo irari atumia marekirite apron na scarf cia Jubilee ciandikitwo tuko mbele pamoja heru baro raina gwa rwa muiritu itagwo Wanjiru wa Baya ati ruragwo kuma wathie ni kwanyitanire niguo marainaga rwimbo rũu makinira Uhuru muthenya wa ira which ungetua kuga na githungu na kana gutaura ni kuga atiriri kuma Uhuru athie ni kwanyitanire ni rwimbo no rego kona rwimbo andu ni mari rwimbo rwa slogan yes slogan ya ringi ya muthenya wa ira ri iranyitanagio na rwimbo rwa Wanjiru wa Baya witagwo kuma wathie ni kwanyitanire thina ni waingihire ukira uria kwari na atumia acio amwe mekuhana ta mekwirira hii no ndo auke akwithikiriria uria Uhuru amataraga hindi ya campaign rwimbo rukoragwo ko no nyende kurigwa ndi ndarugwo no kori rwa wendo Wanjiru wa Baya ni haria muiritu akoragwo atigwo ni murumeri kana athie handu ri akaiga atiriri kuma wathie ri ni kwanyitanire ni kuri andu maigaga ndothie no nyende kurigwa rwimbo kanyitana kirwa ni siasa, it's not a political song. David Murathe niwe vice chair wa Jubilee na akaratongoria sherehe ni ramona hau kuria kwa kiama kia Jubilee cia ukiririkana president Uhuru
na kurainwa rwimbo weko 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 we aya nona cio mararenga keki hau ni ukumamenya ndũngĩrigwo nĩ ũmwe wao acio mararenga keki ndũngĩrigwo nĩ ũmwe wao ona ũngĩkĩrigwo nĩ othe erĩ ndũngĩaga kũmenya ũmwe mararenga keki ndũngĩaga kũmenya ũmwe reke ngunde kahũa thondeke mũgambo nĩ ndirona mũrengerwo nĩ ndirona warengi nĩo ndĩroria aya maratinia keki rĩ ndũngĩaga kũmenya ũmwe ndĩramenya kĩoni ndĩramenya wakiri ndegwa nĩ ndĩramenya mũrataguo chairman chairman Maina Njenga ndingĩmũkana nĩ mũgĩkũyũ nĩ mũrata nĩ mũkenya ena kĩhoto gĩake ndingĩmũrũga ndingĩmũkana ũyũ wĩna nguo ya mahũa nĩ Pauline no ũnjĩrire no nguona tarĩ we rĩu acio nĩ andũ a Jubilee mararengaga keki ya Uhuru kũmũkũngũĩra to nginya angĩrakorirwo gũkũ atĩ nĩguo keki ĩrĩo kana ĩrengwo nĩ kũmũkũngũĩra guothe nginya Gatũndũ Gĩthũrai nginya Nyĩrĩ nginya Moro na Gĩthũngũri kũrarĩ gĩkeno kĩnene mũno na ndũhiũ cia gũkũngũĩra Uhuru wa Kenyatta nĩ wĩra mwega ũrĩa atigire aruta bũrũri-inĩ na andũ mararagia makerira page 6 mwanake ũyũ gwĩtwo Kĩnuthia rĩ Naftali rĩ nĩ ũragire mwendwa wake ũgwĩtwo Ivy Wangeci mũrutwo wa kũrĩa Moi University kũrĩ mwaka wa 2019 twarĩ o gũkũ nawe igoti nĩ rĩrerirwo mũthenya wa ira atĩ Kĩnuthia ndendaga kũũraga mũirĩtu ũyũ no arerwo atĩrĩ ko ndwendaga kũmũũraga rĩ wakĩregire kũmũgũtha rũhĩ nĩkĩ kana ngundi no wakuĩte ithanwa na kahiũ lethal and dangerous weapons ũguo nĩ wabangĩte woka kũũraga rĩu agetetera kauga nĩ arerira atacokire kuona thutha-inĩ ũrĩeka tigwendaga gwĩka ũguo rĩu rĩa mũndũ agũire nĩguo arona nĩ ahĩtia rĩu bamĩrĩ ya Wangeci ĩrauga ũyũ ohwo maximum na mweri 22 wa November nĩguo itua rĩake rĩgatuo tondũ bamĩrĩ ĩraiga ona ĩngĩenda kuona mwanake ũyũ agĩitwo bamĩrĩ ya Wangeci tondũ nyina na ithe wa Ivy maraigua mwarĩ atĩrĩrĩ no menya kũratuĩka atĩrĩrĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ no ũhoro wa kĩwendo ĩtiguo rĩngĩ wĩkore mũirĩtu ũrĩa ũrakĩendaga ena mũndũ ũngĩ ĩtiguo na mũirĩtu nĩ ũretuĩra itua rĩa mũndũ ũrĩa ũkwenda kũmwenda rĩu jaji araiga atĩrĩrĩ Kĩnuthia wathiĩ wakora kariu karĩa ũrenda nĩ koyo nĩ Kamau kana nĩ Gĩthĩnji ũngĩkĩra kana ndũĩ kagũtherũhĩ ũthiĩ no gũka na ithanwa na kahiũ rĩ warĩ na muoroto wa kũruta mũndũ kũũraga mũndũ ũcio ũguo Kĩnuthia ũkuohwo maica nĩguo atĩ ona korwo ahũthĩrire kahiũ rĩ nĩ angĩahete etagwo Wangeci kanya higa kũgũthia agurare tu no oya ithanwa mũgũtha ngingo tondũ wa kũregwo na tirita rĩmwe agũthire mũirĩtu ũcio haha rĩngĩ na rĩngĩ tarĩ nyamũ aroraga jaji araiga atĩrĩrĩ kwao rĩ na noguo nginya gwitũ kũhana rĩ ithanwa rĩhũthĩkaga gwatũra ngũ nĩ kwathiaga gwatũra ngũ university kana gũtema mũtĩ nĩ ngũire kwathiaga gwatũra kuguo kũringana na jaji Kĩnuthia nĩ abangĩte gũthiĩ kũũraga ũ Wangeci na nĩkĩo mweri 22 wa November igoti nĩ rĩramuonera na mahĩtia rĩu koguo rĩu nĩ mũtuĩre already kĩrĩa tũtoĩ ekuohwo yani nĩ ekuohwo no ekuohwo ihinda rĩigana atĩa nĩrĩo jaji akoiga rĩu nĩ atuĩka rĩrĩ rĩu kibe nĩ arĩthiaga kũmuona njera-inĩ citũ tondũ retwo Kĩnuthia ngwĩciria nĩ marĩa aragia Gĩkũyũ thutha wa mĩaka 3 ĩna rĩ kibe nĩ ageka story ĩno ya Kĩnuthia njera tabarĩra ya njera-inĩ citũ no menya jaji araigire atĩrĩrĩ Kĩnuthia araigaga atĩrĩrĩ that he was in an intimate relationship with Wangeci. In March, Kĩnuthia gave a sworn testimony after the prosecution closed its case, having
lined up about 20 to give. Kinothia claimed that his relationship with Wangeshi started in 2018 and had been nurtured for years since their days at Joyland Academy. Madho manake. And that he had invested time and money, but Wangeshi was not there for him. The judge, however, noted that the more than 400 cybercrime reportable in court showing that the communication between the two showed they were not in a... social media le mwaragia na nginya to message tore mutumanagira ni tuhuthikaga uira-ine igoti-ini. Jaji araigire ihi andu amatironania hari na wendo ona kuga ati ni warogwo ni Wangeci message ile mukoto mugitumana itikoretwo ikionania atiriri andu aya mena ndugu ya wendo mwari hamwe koguo uyu ni muragani family ya Wangeci rauga atiriri o toria kirikaniro kiugite an eye for an eye and a tooth for a tooth, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Kinothia na handu nimekoda merute page 20. Kwaja, that's a very good lesson kuria na kia nini. Ware guoregeka. Ware guori. Ethogi mekuo. Bururi ukireire tuke kuma Mombasa ginya turuka. Ruri muiritu ni akua. Na we ni wohwo. Riu twate andu eri. Ni tondu wa kwaga riri ndugu jaji aramwira atiriri kwaja haria ndona riu hangituma mundu ekunye moni ati Kinothia ni akunyete moni when it is too late. Kugatia. When it is arerira hirire ya already giko gikikire. Orire no menya urua kuraga mundu ri tikindu kingicoka. Koguo na werira ri hatiri undu urateithia na kwirira na kurira igoti-ini ni ohwo. Page 20 ni murimi wa bebe na ngirikiria cigo ndikariganirwo ri jaji akwiraga atiriri nigetha wikunye na ari angi mekunye na moni na ndeto eyo ri nikio tugukwera ikinya riu na nikio na kwagirwo gucokio watho ria wa guitandu mundu etigire mundu agaitwo king'ang'a-ini eni mundu agaitwo ari angi makionaga andu jigwa Saudi Arabia ukaigwa hau mbere ya andu ukahurwo marithathi ukometio thi na mutororetio na thiri ithi ndwakirehwo na ni watwirwo na ni na uraganire rucini kana wikire hitia rucini thaa 8 thaa 9 urehetwo hau mbere ya andu na ni hari thoko iri andu mundu arehagwo ukainamiririo guo muthigari wena AK kagutha pap ha uguo ugacoka ukoyo na gitinga ukoyo iguru makona wi sawa thaa 10 thiracare gikinya waikio irima wi mubuke. Page 20 turerwo murimi wa bebe arenda agurirwo bebe ni thirikari nigetha a break even arenda agurwo ikonia ria bebe ciringi 5,500. Riu ningi araheirwo fertilizer ya raithi ndira hetwo fertilizer ni ariga kuneo fertilizer na makeheo nginya dawa na makeheo nginya mbegu taruo na Kiambu thaa ici wa matangi arakihenaga mbegu yani uheo mbegu ucoke heo fertilizer ucoke udictate ro kwendia yaremia bebe kuria Rift Valley kama uagana ketuigwe rugano ria marauga turaciria marenda ikonia ria bebe ria kilo 90 cithandure thirikari irigure na ciringi 5,500 nigetha mone faida marauga ringiaga kugurwo guo ri mekorwo mena hathara uria maregurirwo ciringi 4,000 ri ni hathara tondu kuri mabebe njoroge ri ikonia ria kilo 90 marathukura marahura mararigura na mararikuria na mbeca cigana ciringi 3,250 3,250 acokia gurirwo 4,000 akina 750 hari ikonia icio ni mbeca nini kuringana nao marenda cioke 1,750 faida uguo thirikari magurire taruta 55 minus 3250 55 ikire nyingi 5,500 ikire nyingi akire 2,250 iyo niyo faida ria retha cio ni nyingi muno hari ikonia na nimekugurirwo no mahetwo bilioni 4 magurirwo ngunia milioni 1 na thogora wa ciringi 4,000 ikonia riu maragwa tu ni tubeca tunini muno kuri mabebe ikonia riga kwa ciringi 750 ri kire beca nyingi muno acha kuringana na wewe ni hathara taruo kiria moimaga mbeca cigana kiria igĩũria agronomist ta mũrage wa kũrĩa Nyahururu rĩ Timothy rĩ angĩkĩnjĩra ngonia no rime ngonia 30 tatika tuke ngonia 30 ĩka ĩmwe na andũ matikona ĩka ĩmwe ngonia 30 rĩ 30 bags times 750 ni ngiri 22 mundu ena kindu ta eka 20 yagire ko economies of scale economies of scale itho tirone nyawire ma ngiri 1 ngiri gere fighter riu marauga atiriri matikwendia bei iyo acha ciongererwo nona mutu ngi maciringi ngiri 4 wa kilo 90
kilo 90 ri tatiga wone mathafu mana ihenya kilo 90 girinya ile tigirinya maragurwo ni thirikari ma ikonia ru ndingiuma na ni ria kilo 90 ri ni kurania ungethi kugura mbembe icio we mundu wa githiri urenderio ciringi 44 kilo emwe ciringi 44 kilo emwe ri kogo kilo igire ni 90 niguo about there gutheithia kogo mutu no ume ciringi 120 ndere cigima girinya no cigima 5500 ana 5500 ugaena 90 nikuga kilo emwe ya mbembe ni ciringi 60 kogo ci kilo igire bagiti ya kilo igire ya mutu ri ni ciringi 120 kogo etathitwo nayo kire nona nuke mutu wina goro mbogua njiraga atiriri na mbogua ni arathia mutu riu mena kamutu kega muno ikonia ria 90 kgs rima bandari ithatu cia mutu bandari ithatu cia mutu yani metuke 36 ni metu 36 ndio bandari corona na that bufa ndio na metu 12 mutu ready atia mutu raima tuge magana meri oh that 6 times 12 sio kabia sigana times that 6 times 200 sio kagiri mugwanja na magana meri nego kweli nike twatarate asha ino kire mitume ingi metu ni 36 niguo ikonia ria kilo 90 rimaga bandari ithatu cia mutu na bandari ithatu ni metu 36 na bandari metu 36 na mutu mo radio ciringi magana meri itage kimake ndio kimake fighter tado zikoni 7200 dire ni to minus rate to minus 55 niguo minus 5500 nditiguo uratigo na ngiri na magana mugwanja with all the logistics tigimake no umire ugo 40 something thousand koguo nona nikyo mutu ukima goro nona mwene bebe arauga atirire kura Rift Valley na ukwena magurirwo arauga agure na ngiri 5 na magana 5 nigetha break even nigetha nake mundu wa mutu wa ngima ahote kumiki besha ri mutu no umire 40 ikoni no umire 45 aya na ndio nona endetie ciringi magana meri ndio no rio roiga niturikie na page 23 na ke murimi wa kahua ri ni arahangirwo gonia ngiri 10 cia kahua ni ikugurwo ni kambuni ya Java mathondeka kahua wira ucio warutwo ni deputy president Rigathi wa Gachagua acerete kuri bururi wa Belgium ni megutugura kahua ga ciringi bilioni 11 na milioni 400 hau ni hega deputy president yathite kora akiriruo mwega tondu wanjira atiriri the number of coffee traded at the Nairobi exchange ni ongererekete from 6000 bags na ni kuongerereka tondu eko tukugura ngunia cigana ngiri 10 icio ni tani 700 direct ya ici tiragera makatero ine direct kuma mugunda direct to Java ngunia ngiri 10 riu ni murimi wa kahua ni aonerwo thoko hau ni hega mandu mani mutwagi uko tugekenerera murimi wa bebe ni aragurirwo niguo murimi wa cukari ni arika kwehererio bilioni 117 tu amwe murimi wa waru ri ahetwo ki ithu ndwajira governor ni agoka Sunday Monday governor kahua ni twaigua igwa ni turaiguire na bebe no no guo magurwo bebe ngiri 5 na magana 5 ndoko na ikigurwo guo ithwe kariaga ituri twaru tuituri tunyanya tuito tukarati tuituri ya wako ai no gatutetera tugurwo wega no kiuria ndiroria joroge atiriri kama mundu wa bebe na mundu wao uroria kiria kiega muno mundu wa cukari na mundu wao mundu wa kahua na mundu wao wawa haya rekejave gurage ndinagani akambuni ya wendia migunda itagwo Top Care Lands Limited kwa ajili ya thaici nginya thaa 2 na thutha ucio warikia na deputy governor niguo
warikana deputy governor ri ni kujitikiria ngoro na mutumia Churchill da witagwo Margaret Ngina no wakuma kuria kumuthaika kanitha wa PCA wa Gathugu ne gutwira mena campaign kana mena medical camp ya uhoro wa andu guthiguthimwo tuhugutani na marihi tunyitanire nao kana Royal Media inyitanire nao tukirekereria ithaa ria thaa 2:30 ni no ndagika ta 40 uguo turikie na deputy governor wa Embu ucoka nawe ugiuke tutinatwira kinuthia agatwirwo ni jaji ni guthoma twathomo aria wira uria uraumirire igoti-ini na uria jaji araigire after guthikiriria cira na jaji araiga atiri kama ni wega gutariria haha araigire kinuthia ena mahitia na niaga na kiria gweterera mweri 22 no gutwirwo already ni wekaine na mahitia koguo ni mutwire ni igoti oguo ithu tutimutwireire na tutire na hinya ucio wa gutwira mundu kinuthia atwireirwo ni igoti ithu ni gatheti twa muramura uria yandikite ndeto cia muragani ucio na herere he utiganu wa mwikuirwo na mundu mutwire mwikuirwo kama une mundu urekuirwo gwikondu ni alleged ni suspect uyu ni convicted na andu matema menyo tiganu wa mundu convicted na mundu suspect ndekona mahitia ne wira urehwo igoti-ini na shirwo jaji atwe no wina mahitia na mundu atwirwo ni uraganite iri ucio ni muragani mundu ucio etagwo muragani mundu agitwirwo ne iyite mundu ucio etagwo muici ona gatheti andikite atiriri how Kinuthia brutally murdered uria Kinuthia oragire wa ngeci oguo ni muragani tutige gwethera ciugo ingi ti uria Kinuthia areciririo acha ti uria Kinuthia arekwirwo turekeria hau nigetha riri njoroge tuthie tukona memerekia murihire then tugethie hau hange kengwire ni uraruta wira mwega thank you